Nĩ mwena wa Maĩ Mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa endia a thoko hamwe na atwarithia a bodaboda maramũkĩraga ũteithio wa itambaya makĩria ma 1000 cia kũhumbĩra kanua na maniũrũ kuma kũrĩ maabitha a borithi a gĩcigo gĩkĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya coronavirus. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ onjoria aya arĩa rĩu meranĩire wĩrutĩri wao harĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ thirikari harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya coronavirus. Mũndũ wothe agĩũka itũra rĩrĩ ambaga gũkuo nĩ bodaboda, na nĩtwakena mũno kuona thigari nĩcio ci kipaumbele kuona magĩtũrehera mask ici harĩ anake aya a bodaboda. He mũthenya wa mwanake aya nĩmakuaga makĩria, o bodaboda nĩkuaga makĩria ya andũ 10. Koguo nĩ ũgwĩka ithabu wone in case hangĩgĩa mũndũ ũmwe ũgũkorwo e mũrwaru mũrimũ ũyũ, sector ya bodaboda na matatũ nĩyo ĩngĩhutio mũno. Maabitha aya a borithi maugĩte atĩ makoretwo makĩhoka atwarithia a bodaboda hĩndĩ ciothe marabatara kuoha thabarĩ na koguo maracoka mĩhuko-inĩ yao gũtigĩrĩra atwarithia acio matirĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ homa ya coronavirus. Sana sana sisi tunatumia motorbike. Tukasema hawa watu wa motorbike kama watagonjeka sisi pia tutagonjeka, manake sana sana hiyo ndio means tunatumia hata tukienda kazi. Tukakaa nao pamoja tukasema waje tu at least tuchange pesa kidogo tuwasaidie na masks. Ona kũrĩ o ũguo, onjoria aya nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkorwo ĩkĩmaũra mũrigo wa kũrĩha igoti, makiuga atĩ makoretwo makĩendekithia baita nini biacara-inĩ ciao kumana na moritũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩ tũkoragwo tũrĩ andĩkwo aingĩ a nduthi, no ndũngĩmenya mwandĩkwo tondũ mbia iria tũkoragwo tũgĩcokanĩrĩria ta andũ a nduthi thaa ici nĩ tũkoragwo tũgĩbatara gũkorwo tũkĩrĩha kanjũ, na nĩ ũrakora kanjũ tũtirĩ na mbia icio cia kũrĩha, nĩ tũrabatara tũgĩkorwo tũkĩrĩha nyũmba. Ũguo nĩ ngũhoya thirikari ĩtuĩke ya gũtũiguĩra tu ihinda nginya ihinda rĩrĩa thirikari ĩgakiuga maũndũ mothe nĩ magĩra, tũtuĩke a gũcoka kũrĩha kanjũ, tondũ thaa ici mbia cia kanjũ cienyewe tũtirĩ nacio kwaria ma. Kanjũ tũrĩhaga o mũthenya, o mũthenya gĩbaũ gĩbaũ, rĩu ona hau nĩ tũrahoya tũrorwo nĩ tondũ thaa ingĩ nĩ tũrathiĩ tũkaga, thaa ingĩ tũgathiĩ ũguo tũgakorwo tũinamĩte mwena wa mũhuko. Onjoria aya maugĩte atĩ biacara ciao nĩ ithiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 70%, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte magĩtara hathara. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.